Mudu ama kuweza kusaidia, kwa sababu wakati kuna stampede watu wanafinyana, huwezi jua unafanya nini, unakuwa confused, your mind cannot work because you are not reasoning now. So ile kitu ambayo ningependa, next time tuwe na mipango, mtu akikuja stadium yoyote ama pale yote ambao kuna tamasha, lazima tupange foleni na tupatie watu vile wanaingia, mikakati ya kuingia, kwa sababu gate ni moja. If gate is one, we cannot manage to contain over 10,000 people so that we can move. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na Akenya arĩa maramatha ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia level 1, 2 na 3 matirĩbataraga kũrĩhĩra motungata o mothe ma ũrigitani, ĩndĩ marĩhi mothe marĩrĩhagĩrwo nĩ thirikari nene rungu rwa mũbango wa UHC. Ĩno nĩ mĩario ya President William Ruto hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa Mashujaa kaunti-inĩ ya Kericho, kũrĩa ũgima wa mwĩrĩ ũheirwo ũritũ mũnene. Ningĩ President nĩ athanire gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa ndawa iria irahũthĩka mathibitarĩ-inĩ mothe igũragwo kuma gũkũ bũrũri-inĩ, ikinya rĩrĩa rĩtanyĩtwo kũhũra njeki kambuni cia ũthondeki wa ndawa cia gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Mbataro wa Mwangi nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Mambura-inĩ ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa kaunti-inĩ ya Kericho nĩkuo thirikari iheanĩte kĩĩranĩro kũrĩ ya Kenya, rĩu ĩkĩonania gũthengia mĩtangĩko ya Kenya harĩ kwĩmathĩra motungata ma ũrigitani. Wapi makofi ya rais? Kũringana na President William Ruto, arwaru arĩa maramatha ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro kĩa level 1, level 2 na level 3 matirĩbataranagia kũrĩha ona ciringi, ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩra ũngĩnyita itemi nene harĩ gũkinyanĩria ũrigitani harĩ Akenya othe. Dispensary na health center, kila Mkenya atapatiwa matibabu bila malipo yeyote. Gharama yake italipiwa na serikali ya Kenya. Pale katika dispensary yako ya nyumbani na katika health center yako ya nyumbani, sasa Wakenya watajumuishwa katika usimamizi. Ningĩ Akenya arĩa mekinyia thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro kĩa level 4, 5 na 6 makerirwo kwaga gũtangĩka na mathogora ma igũrũ ma ũrigitani, kuona kandi ya NHIF yagĩrithĩtio ũndũ ĩngĩteithĩrĩria andũ othe kwĩmathĩra motungata makĩria ona thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro gĩkĩ. Previously, an individual earning 10,000 had to pay Kenya shillings 500 for NHIF, a hefty 5% of their earnings. This bizarre setup meant that low income earners were effectively subsidizing high income earners like myself. President atarĩria ikinya rĩa thirikari rĩa gũcenjia mĩrĩhĩre ya kandi ya NHIF harĩ o mweri, kũrĩa o mũkenya rĩrĩhagĩra kandi ĩno kũringana na mũcara wake, thirikari ĩgĩteithĩrĩria arĩa othe matarĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra kandi ĩno. Hakuna Mkenya atafukuzwa hospitalini kwa sababu ya mambo ya malipo tena. Kila mwananchi atalipa kulingana na mapato yake, na yule mwananchi ambaye hana uwezo, serikali ya Kenya itakulipia card ya hospitali. Ono arĩa mararigitwo mĩrimũ ĩrĩa yoyaga ihinda iraya kũrigitwo magatanya kũgunĩka kuona kandi cia NHIF itirĩkoragwo ciĩkĩrĩirwo gĩkĩro kĩa mbeca kĩrĩa mũrwaru atangĩkĩria. Chronic illness na ajali zote, kila mwananchi atakubaliwa kutibiwa katika kila hospitali bila ya kuulizwa maswali, kwa sababu maisha ya kila mwananchi ni ya muhimu. O mambura-inĩ maya, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha oya mweke wa kũrĩithia mĩhĩtwa maobithaa gũkinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ, kũrĩa maabithaa 100,000 matanyĩtwo gũkorwo kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Hawa community health promoters wamefanya kazi ya muhimu. Sasa tutawapatia vifaa. Jambo la pili, tutahakikisha ya kwamba watapata malipo kwa kazi mzuri wanayofanya kwa afya katika taifa letu la Kenya. Maobithaa aya makagwetwo ta gĩtugĩ gĩa bata harĩ gũkinyanĩria mũbango wa thirikari wa gwĩkĩrĩra ũgirĩrĩria wa mĩrimũ handũ ha o gwĩkĩrĩra ũrigiti. That as of today, over 1 million households in 10 counties have been visited already by community health promoters, overt services, and their data captured in the Afya Nyumbani dashboard. Ciĩranĩro cia ũmũthĩ kuma kũrĩ president kũrĩ ya Kenya ikoneka gũcora mbica ya ũrigitani mũkinyanĩru na mũhũthie, rĩu thirikari ĩgĩtigĩrwo kĩbarũa kĩrĩa kĩritũ gĩa gũtigĩrĩra ciĩranĩro ciayo nĩ ciĩrekanĩire na kũhinga kwa maya mothe. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Na rĩu mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ahete mũkana aungumania a indo cia mũingĩ akĩmera nĩ ekũng'ethanĩra nao ũrĩa kwagĩrĩire. Ruto ningĩ no augĩte atĩ thikũ igũka Kenya nĩ mekuona wĩrutĩri wake harĩ kũng'ethanĩra nao. Oho Ruto no eranĩire gũtigĩrĩra magoti marĩa Akenya mararĩha matinorĩra mĩhuko-inĩ ya arĩa maramereria mata mbeca cia gũtungatĩra mũingĩ. Ihinda-inĩ o rĩu Ruto no atambũrũkĩtie mogarũrũku marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩtabanĩtie harĩ kũgacĩrithia motungata ma mũingĩ kũgerera nenda-inĩ. Mambura-inĩ ma mashujaa marĩa makũngũĩirwo kaunti-inĩ ya Kericho nĩkuo President William Ruto akinyĩrĩirie wĩheani wake na thirikari ya Kenya Kwanza gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria aungumania kũiya mbeca cia mũingĩ. President augĩte thirikari yake ndĩrĩ na kanya ka andũ arĩa mena methugunda ma kwerekeria mbeca cia gũtungatĩra mũingĩ mĩhuko-inĩ yao kana kwĩguna na magoti marĩa mũingĩ ũrarĩha. Katika kaunti zetu kwa levies, kwa taxes na kwa njia zingine zote, pesa zenu zitatumika kwa njia inayofaa, haitafujwa, haitaibiwa, wafisadi hawatanyemelea. Mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo ũkĩnyũrũria mĩario ya Ruto ya kũhũrana na ungumania. Amwe a arĩa athiĩte na mbere kwamũra thirikari-inĩ makĩrĩkana marĩ na ũcuke, no Ruto nĩ eranĩire matukũ megũka Akenya nĩ mekuona ciĩko ciake hoka nĩ kũhũrana na ungumania. Na mtaona mambo hivi karibuni ya kwamba wale wote wanahusika na kuiba pesa ya Wakenya na mambo ya ufisadi na mambo ya ukora, mambo yao ni matatu. Mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ President nĩ arugũririe mũtambo wa eCitizen ũrĩa muoroto waguo warĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩra motungata mothe ma mũingĩ kũhĩtũkĩra rũrenda rũrũ. Ruto akiuga gũkinyanĩria na rĩu makĩria ma motungata 13,000 marĩ rũrenda-inĩ rũrũ. This has increased efficiency in service delivery, revenue collection and enhanced accountability of government services and revenues. Ruto no atarĩirie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩhotete kũnina mamwe ma moritũ marĩa makoretwo magũmĩire sekta ya gĩthomo. Kwa mũhiano, Ruto akiuga kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC nĩ yandĩkĩte arutani 56,000 kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, thirikari ĩgĩtanya kũnina ũnyihu wa arutani mathukuru-inĩ kaimana kwa ihinda rĩa mĩaka 2. This is the highest recruitment in the history of the commission in 1 year and the largest such exercise in Kenya's history. We intend to close the gap on teacher shortage in the coming 2 years. Waki wa nyũmba cia raithi nĩ ũmwe wa marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩrĩire. Muoroto warĩ gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Ruto akĩhinyĩrĩria ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria igũcangĩra hanene harĩ kũrurumũra ũtonga wa bũrũri. Construction of one unit, for the record, creates between 3 and 5 jobs directly and 5 to 8 jobs indirectly. More jobs will be created with the formalization of the Jua Kali clusters that will provide products such as doors, windows, and hinges for this program. Nĩ ngatho mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie twĩkirie oro hanini, no twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. Star Times. Enjoy digital life. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo ĩtigĩtwo ĩgĩetha kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa ũroragirwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ nĩ mwanake mararĩ ndũgũ makinya o manini kuma harĩa ceceni ya borithi ya Kamwangi ĩkoragwo. Alice Wangeci wa Mbogo ũrĩa nĩ wa mĩaka 20 arathomaga ũthaka ĩndĩ aratũngio ngero ĩno nĩ mwanake wĩrĩkanĩte mararĩ ndũgũ na ũrĩa ũrĩkĩtie kũra. Thutha wa gũtabania ngero ĩno, mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩ acereire bamĩrĩ ĩno na gũtũharĩria riboti ĩno. Gũkirĩte itu rĩa kĩeha itũũra-inĩ rĩa Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo thutha wa mũirĩtu ũmwe gũthecangwo na kahiũ nginyagia gũkua. Alice Wangeci erĩkanĩte kũragwo nĩ mwanake mararĩ ndũgũ akiuma thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kanjuko kũrĩa akoretwo agĩthomera kothi ya ũthaka nĩguo gũkũra bamĩrĩ yake kuma ũkĩa-inĩ. Kũringana na mami wao Mary Wanjikũ, kũragwo kwa Wangeci mũthĩ wa kerĩ ga kiumia gĩkĩ nĩ mũtino mũnene amu nĩwe arehokete gũkanyitĩrĩra mũciĩ ũyũ. Kĩeha kĩnene gĩgĩthiĩ na mbere na kũgũmĩra bamĩrĩ ĩno amu nĩ merĩga kũhurũkia mũthuri mwene gũkũ mwaka ũmwe mũhetũku. Ilifanyika Tuesday juu tuliamka tu, tuliamka vizuri na mtoto akaenda shule kama kawaida vile kwenye kule anaendanga shule huko Kajuku vocational, na masaa ikafika ya kurudi nyumbani na akarudi, lakini hakufika nyumbani. Kufika kukakaa kidogo ile masaa natokaga ndio niliambiwa vile ilitendeka. Wanjikũ augĩte ona gũtuĩka mwarĩ ararĩ na mũrimũ wa cukari gũtirarĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩake kũragwo, agĩkaĩra borithi kwĩhĩka gũikia mũragani ngono Nĩguo bamĩrĩ yake ĩthirwo nĩ ihoru. Caroline Waithera ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na Wangeci atarĩirie mũragani na Wangeci nĩ makoretwo na ndũgũ ĩndĩ magĩcongoirana thutha wa gũtunya Wangeci thimũ, ngucanio ĩrĩa yatemire borithi na gũcũngĩrĩria mũragani kũrakara. Mwana ũcio wakwa nĩaikarĩte ihinda inene e mũrwaru, arwarire ena 8 years, ararĩ na ta mĩaka 13 e mũrwaru, na ũndũ ũcio wakorwo tiguo ũramumirie thĩ ĩno no kĩũnũhu. Niĩ nĩndĩronaga matukũ, nĩndĩronaga mũtũrĩre-inĩ wake wĩ moko-inĩ ma Ngai, no akorwo arĩ ũteithio ona thĩinĩ wakwa ona thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gitũ. Mũmũragi ũrĩa tũrekwĩra gũkorwo nĩ amũragĩte nĩ mwanake makoretwo magĩthoma nake high school, makĩgĩa ndũgũ ya kĩũrata ũguo, na rĩu gũgĩkinya handũ makĩhana ta makorobana na magĩtigana nake, of which he mũthenya twaumaga kanitha nake akĩmũtunya thimũ mwanake ũyũ, amũtunya thimũ na tũkĩ-report case ĩyo gwa borithi. Nĩ tũmakĩte mũno tondũ hau oragirwo nĩ hakuhĩ na borithi, tondũ no kĩa kĩmwe kĩu kĩngĩ nĩ kĩoragirwo na nĩ akaire na tũramaka mũno tondũ tiga nĩ mũthuri warĩmaga hau wacokire kũguthũka akĩona ngero ĩyo yagereka. Gĩkuũ kĩa Wangeci kĩrĩkanĩte gũthingithia mĩthingi ya bamĩrĩ ĩno. Margaret Wanjiru akiuga gacũcũ gake nĩko kararĩ njata ya mũciĩ ũyũ, kuona nĩ hĩndĩ aratwarithagia na mbere gĩthomo gĩake thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kanjukũ. Tũrarĩ na mwĩhoko atĩ aneneha nĩ agatũteithia, na arĩkia gũthiĩ ararutaga no nginya atũteithie. Niĩ ndĩtaga cũcũ ngamuona oimĩte na no mĩaka ndehere gĩa kũrĩa. Na kuona mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩyo nĩetharĩte, bamĩrĩ ĩno ĩrakaĩra thirikari ĩkorwo ĩgĩethana nake na gũtigĩrĩra nĩ ikio ngono na kĩhoto kĩa mwana wao gũthingatwo, makĩhoya thutha wa gũikio ngono akundĩkwo kĩoho kĩa maica. Ombi letu ni sisi tusaidiwe na polisi juu sisi hatuwezi hiyo nini, hii mambo hatuwezi sisi tuka nini, tukaweza kufanya tukiwa sisi peke yetu. Sasa tunaomba serikali watusaidie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kamwangi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Na rĩu kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuragia ikuũ cia Shakahola nĩyonanĩtie ũhotekeku wa atĩ minista erĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ maragitĩra amwe a aira arĩa mararĩ na ũhoro mũrikĩru wa nĩkĩ gĩathiaga na mbere mwena wa Shakahola kũrĩa akenya 429 makuire kũgerera riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ĩno thutha wa kũrĩkia wĩra wayo. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki arerĩkana nĩekĩrire mĩhĩnga kũrĩ kamĩtĩ ĩno kũhũnga mahũri mwĩkũĩrwo mũnene Paul Mackenzie oro ũndũ ũmwe na amwe a abithaa anene ũgitĩri-inĩ arĩa matungataga mwena wa Kilifi hĩndĩ ya gĩcanjama gĩkĩ. Nake minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha akĩrĩkana nĩagirĩrĩirie mũthuthuria mũnene wa mĩĩrĩ thirikari-inĩ Johansen Oduor ndakahũngwo mahũri. Kimani wa Ngũnjiri ena riboti ĩno. Mũthia kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuragia ikuũ cia Shakahola iria ciahanĩkire kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ ĩrekereirie riboti ya maũndũ marĩa ĩrahotire gũcokanĩrĩria thutha wa kwaranĩria na Akenya na honge itiganĩte. Na riboti ĩno yugĩte atĩ gũkinyĩria tarĩki 13 mweri ũyũ, Akenya 429 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo matete mĩoyo yao thutha wa kũrũmĩrĩra wĩtĩkio mwogomu wa kwĩhinga nĩguo macemanie na Ngai, wĩtĩkio ũrĩa ũrahunjagio nĩ mũhunjia Paul Mackenzie wa New International Ministry. No riboti ya kamĩtĩ ĩno ĩrĩ na ciũria nditũ ĩratigana thutha cia kana kũrĩ na ũhotekeku thirikari ĩrĩ na ũndũ ĩtarendaga umbũkane thĩinĩ wa ũthuthuria ũyũ thutha wa kamĩtĩ ĩno kuga atĩ mabithaa 11 arĩa marũgamĩrĩire ikĩro citiganĩte cia ũgitĩri mwena wa Kilifi rĩrĩa gĩcanjama gĩkĩ gĩathiaga na mbere nĩ maragitagĩrwo matigekinyie mbere ya kamĩtĩ ĩno kũhũngwo mahũri. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga atĩ nĩ yandĩkĩire mabithaa aya marũa ma kũmoria mekinyie mbere ya kamĩtĩ ĩno tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka ũyũ. No minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki agĩkinyia handũ-inĩ hao akiuga atĩ amwe ao nĩ ekwĩrwo na ũguo matibatiĩ gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno. People have died. Mĩtĩ ĩno no irendaga kũhũnga mahũri mũthuthuria mũnene wa mĩrĩ Johansen Oduor ũrĩa wabatiĩ gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno tarĩki 6 mweri ũyũ wa 10 kũheana ũhoro makĩria wĩgiĩ kĩrĩa angĩkorwo ahithũririe agĩtabania ũthuthuria wa mĩrĩ ya Shakahola. No tarĩki 17 mweri oro ũyũ Dr. Oduor akĩandĩkĩra kamĩtĩ ĩno na kũmĩra atĩ nĩathĩtwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha ndagekinyie mbere ya kamĩtĩ ĩno na mĩthingi ya atĩ ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Johansen Oduor, he should be under arrest. He is not a free person as we speak now. He should be under arrest. Gĩthiũrũrĩ o ta gĩkĩ nĩkĩo kamĩtĩ ĩno yagereirio rĩrĩa yandĩkire marũa ĩkĩenda mwĩkũĩrwo mũnene wa ikuũ cia Shakahola Paul Mackenzie ekinyie mbere yao tarĩki 13 mweri oro ũyũ, no abithaa mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire njera ya Shimo la Tewa akĩrega kũrekereria Mackenzie na gĩtũmi gĩa atĩ no mũnene wa njera bũrũri-inĩ ũngĩaheanire rũtha rũu, na kamĩtĩ ĩno ĩkĩandĩka marũa mangĩ ma gwatha Mackenzie ekinye tarĩki 17 mweri oro ũyũ. No mũthenya ũcio kamĩtĩ ĩno ĩkĩamũkĩra marũa kuma kũrĩ mũnene wa njera Brigadier Retired John Warioba, marũa marĩa maugĩte atĩ Mackenzie nĩ ũgwati mũnene na atĩ nĩ kũrabatara mĩtaratara mbara nginyo ya ũrĩa agũkinyio kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Giving a warning to the officer in charge of the prison, Mr. Eric Ochieng, SSP, that should he obstruct the service of the summons on Mr. Mackenzie as directed by this committee, it is not the Director General of the prisons who will be committing an offense, but it is him. Ona gũkĩhana ũguo, moimĩrĩra ma ũthuthuria wa riboti ya kamĩtĩ ĩno mendekithĩtie atĩ Mackenzie nĩwe ũbatiĩ gũkua mũtharaba wa ikuũ cia Shakahola, na ĩkendekithia atĩ rũhonge rwa thitango cia mũingĩ rũmũhingũrĩre thitango ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe thutha wa mbunge ya Senate kũhetũkia riboti ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ ngatho Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu reke tũrike iharo-inĩ citũ. Mũnyitĩrĩri wa rekodi ya kunĩka mbaũ nyingĩ makĩria wa timu ya bũrũri Harambee Stars Dennis Oliech nĩorĩtie kocha wa ihinda rĩrĩ wa timu ĩno Engin Firat gũkuruhania mũguĩmi wa mbaũ wa kĩrabu kĩa Gor Mahia Benson Omala timu-inĩ ya bũrũri nĩguo agĩe na ũmenyeru kuona nĩwe rũciũ rwa timu ĩno wona captain Michael Olunga eherera. Omala na ũrĩa ũkunĩkĩte mbaũ 6 kĩmera-inĩ gĩkĩ ngucanio-inĩ cia rigi ya FKF ndakoretwo agĩkuruhanio timu-inĩ ya bũrũri, na Oliech ũrĩa wabungire mbaũ 34 agĩthakĩra Harambee Stars arahinyĩrĩria Omala akuruhanio kuona no mwĩthĩ. Kutoka wewe Portugal, but nini, team iko poa. Maybe for me ni vile watu wapendangi ukweli, but tunafaa ni tuite Omala, unaelewa, we striker, sababu pia Olunga itafika time pia hata ni ataretire, so na ni striker sahi hatuna, so I don't know mbona ni coach amemweka nje hiyo kitu. Sasa watu wengi wanaongea ni in Facebook, mpaka nimeona baba yake akiongea ni cause, wacha nikwambie, in football wise is the best striker we have in Kenya, top scorer 2 years sasa. Una expect uweke nani tena? So for me anafaa kuwa kwa nini ni Harambee Stars. Lunga si ati ni form imeisha, maybe ni game ya Sudan hakufunga, but at least we need a second striker. Omala is the ni best striker we have now in Kenya, so anafaa kuwa hapo, ndo Lunga akitoka anaendelea. Olunga is one of the best we have, after mimi ni yeye, so pia hata yake itaisha, but ni vile maybe ni game mbili hajafunga tatu, but amekuwa at least akisaidia Harambee Stars cause yeye ndiye amefunga sasa, yeye ndiye ana bao mob Harambee Stars, so ni watu hizi sema Olunga ni mbaya, but pia wakati wake inaisha haraka sana, so we need Omala hapa ndani as quick as possible. Kwanza unajua lazima tuende ni Cup of Nation haraka kwanza, so kwanza we have to start with ni Cup of Nation alafu World Cup kwanza. Na riboti icio cia mathako nicio igũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ, na wĩtĩkĩra tũcemanio rĩngĩ wona ciĩhanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikandikĩru. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Wangaki wa Mũthoni. Njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.